Matho wa o muthenya wa ukui wa mirigo thiini wa tauni ya Nyeri ubetwo ni turia kieha na maithori gwakia na gwatuka riria rirehetwo ni ikuo cia akui a mirigo kuma tauni ino iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Ihinda-inĩ ria mwaka ũmwe makiria ma akui a mirigo 19 ni makuite, undu uria kurerikana ucungiririo ni unyui wa njohi. Andu aria makuite thiini wa mwaka uyu tutiagite guthika andu 19. Gaburi-ini ga thirikari mwena wa Nyeri kuria aingi o makoretwo magithikwo niho aruna ao matunganite kugeria gwicurania uria manging'ethanira na king'uki kiria marauga kigumire wira wao. Kiria gitumite tunywe njohi ri tondu murevi nani ri ni gukorwo ti undu ungika kuma kiroko nginya hwaini riu ni thaa mugwanja ndirona kindu igigakinya mbere ya utura nginya mucii ndina ciana ithatu riu ri ngwika atia au a njohi ni nani no njuge ona ni ko ni no nyito ni stress tondu ni uratara ruo muthenya otuge muthenya ni unyitire ciringi 60 wina ciana igwetereire mucii ciringi 60 ndungiota gucigania ti mutu ingigura ona tondu nginya wira ni uthiete thi riu kona riu ritiana kintondu wa stress ni maranyua muno menyihirie ma stress mari ndi ndwarigane Withu tugira tunyuage njo mau na mandeto gikinyira mubunge witu ngujiri wa mbugu oke rutaithura gukiri uguo ni moritie thirikari mateithiriria hari kugacirithia wonjoria wao niguo magunike na thithino yao kuona mbeca iria marathukuma itingihota kuhingia mabataro mao. Wanjiru Meta, Inooro TV.